Mwaka muthiru President Uhuru Kenyatta niwe wathire honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ kuma mbirarũ, borithi, honge cia ũgaceru na ũthuthuria inyitanire gwetha kĩhonia kĩa matharĩkĩra ma mahinda kwa mahinda gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri mũhaka-inĩ wa Kenya na bũrũri wa Somalia magĩtabanio nĩ gĩkundi gĩa itoi cia Al-Shabab. Gũkĩrĩ ũguo, honge ici cianyitana ciathondekire rũhonge mwanya rwa maabitha a borithi rũrĩa rwamũkagĩra mathomo kuma kũrĩ honge ici ciothe kambĩ-inĩ yao ya Magadi kaunti-inĩ ya Kajiado. For everything that you have been working on as we continue to make our porous Kenya-Somalia border secure. Indeed, as has been stated, we all note with satisfaction that following the deployment of the first team of the Quick Response Unit, the state of security of the northeastern region of our nation has significantly improved. Maabitha aya makoretwo magĩthomithio o gĩkundi gĩkoya ciumia 14 mbere ya gũcoka gũtũmwo gĩtarũ-inĩ kĩu, Ministry ya ũgitĩri ĩkĩrahĩra gũcokereria kwa ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩu. Tunataka kutoa heko kwa maafisa wetu wa GSU ambao wameungana na wenzao wa general duties kuwasaidia na training yao, kuwapatia heko kupitia kwako CDF, wanajeshi wetu ambao pia wameungana pamoja nasi kuongeza ujuzi wao kwenye training yenu. We witnessed the attacks and our officers in the police station of Eastern were not able to withstand and they were taking off instead of meeting and dealing with the enemy. Like many people in this audience, I know where we have come from, the challenges we've had in the past, and out of your commitment and strategic vision, the transformation that has taken place in the security sector in the country. President Uhuru Kenyatta ohoniereire honge cia ũgitĩri wĩrutĩri wa thirikari yake harĩ gũtigĩrĩra honge icio irĩ na mitambo ya kĩrĩu ya kũgitĩra bũrũri na kũmahe mathomo marĩa mabatie. Wito wetu kama serikali ni kusema ya kwamba agencies zetu zote za serikali zifanye kazi pamoja, kwa sababu ni kwa kufanya pamoja ambapo tutakuwa na huo uwezo wa kuhakikisha ya kwamba tumeshinda adui ambaye aendelea kusumbua usalama wa taifa letu la Kenya. Matharĩkĩra ma Al-Shabab rũgongo rwa bũrũri makoretwo mamũrĩkĩte cukuru ta Garissa University kũrĩa arutwo 148 moragirwo mwaka-inĩ wa 2015, matharĩkĩra cukuru-inĩ cia mũthingi na secondary makĩmũrĩka arutani, kanitha na ceceni cia borithi igĩtharĩkĩrwo na nduthũki, mitambo ya ũkinyanĩria wa thimũ hamwe na ngari cia ũkui wa mũingĩ kũrĩa athii makoretwo magĩkora hatĩka-inĩ na angĩ kũragwo magĩtharĩkĩrwo na mĩcinga o hamwe na ngari cia borithi kwambĩrwo nduthũki barabara-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.